KIAMA kia atumia aria maikaraga mabũrũri-inĩ ma Europe nikio African Women in Europe na kiria kiambĩrĩirio ni mukenya wikaraga Germany niwe Joyce Wanjiru nikigite na kigomano mwena wa Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium. Riu tukite ko empower atumia tukoragwo na members aingĩ tutithiaga all the country no mabũrũri uria turi na andu aingĩ nĩ tuthiaga. This country makoretwo matwitite for a long time, so we decided reke tuke Belgium, Brussels this year alafu tushemanie rwire to African Women in Summit. Leo ni kuga atumia kuma UK, kuma Germany, kuma Holland, Switzerland othe mokite mucemanio-ini. Kigomano giki kirarongoreirie kwaririria uria atumia aria marija wa bũrũri mangicokia motungata mao muciĩ na guteithiriria mabũrũri ma Africa hari kwagirithia maundu ngũrani thiini wa sekta itiganite ta githomo, ukinyaniria undu umwe na sekta ya ugima wa mwiri. You see how China is spending money on the African continent in drones. So we have to make sure that we also have be impact changers ourselves in our continent by relaying and cascading what we have learned and sewing it back into the communities. Hidio atumia aya ni mataritwo gukorwo makiagirithia ugi wao motungata-ini ngũrani niguo gukorwo mari muhari-ini wa mbere hari kuheo mawira maria makoragwo makiruta. Omuthe ni guteithiriria atumia na andu othe generally uhoro wa understand gukorwo ugiteithiriria kwendia services kana products cia Africa mfururi uyu turamitana githungu a diaspora inclusion in the value chain uria tungihota ona uri wiki ona koni uraruta wira uria ungiona kawira tuta side hustle Kenya ikawira ugiteithagiririo na mucio no mukiruta maya mangi nigetha tuhote ku speed up economic development ya kuria muci. Thiini wa kigomano giki atumia ngũrani ni mahetwo ngerenwa ni undu wa gukorwo mari njorua thiini wa ikiro ngũrani cia mawira maria marutaga. Chams Media iria inyitanagira na Kameme TV hari kumurika miturire ya akenya aria mari nja wa bũrũri kugerera tabarĩra ya kwĩgereka rũraya ni tamburitwo na kuheo ngerenwa ni undu wa kunyitithania akenya thi ng'ima kugerera tabarĩra ĩno. KIAMA kia African Women in Europe gikoretwo gigiteithiriria atumia kuma mabũrũri ma Africa gukorwo makihotithia kiwonjoria undu uria utumite aingi ao makorwo mari na uhoti wa kibeca. Ngiribotera Kameme TV kuma Brussels, Belgium. Njitagwo Wanjiru wa Mora wa Chams Media.